reign. We judge right now in Jesus' mighty name that we are going to cause impact even unto the hearts of men. Let even as we minister, King of all the glory, let the sick receive their healing. Let those people who are rolling be lifted on high, King of all the glory. Let those people who are chained be loosened of their chains in Jesus' name. We give you glory and we honor you. All we pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. And turakonyita ugeni mutwiroreri na wewe uratuthikiriria urokuria uri no twende gukunyita ugeni muthenya wa umuthi kana waine wa umuthi twina gikeno ngoro-ini citu ni tondu wa mwathani gutukinyithia giikaro giki na no tukurie ukuria uri unyitanire ni ithwe twambararie ritwa ria mwathani iguru. Koguo ithwe twitago as praise twi bad turi na nyimbo cia Gikuyu na ni njui andu ni mendete nyimbo cia Gikuyu na ni njui ni mugukorwo mugithathaia hamwe na ithwe ni tui mwathani ni anyitanire hamwe na ithwe. Ririkana uria mandiko maugite ati haria erikana athatu monganite ni tondu wa mwathani akoragwo ho amwe nao. Na koguo ni njui wi mucii ringi ni tuindora thambia ni kuruga uraruga nikuo wikarite tu utwirorere. Turenda gukunyita ugeni na tukwirire ati no nginya urathimo. Koguo ningwenda to take dagika imwe tu twigwete kana twimenyithanie turi ao twigwete maritwa maitu. Niyo njitago Kamara kana Patrick Macharia ndi mubonoku ni nyendete mwathani na turi arata ithuothe murona twiyaba na ningumabekanya o mundu egwete na twambiririe na uyu emwe na witu wa urio wa umotho sorry. Hallelujah. Njitagwo Njeri kana ndi muhonoku murathimo tukiungana pamoja tukebe njamba iyaba ya mwathani nayo itwire maritwa mayo. Hello niuma njitaga Mundia na kana Samuel na ndi mubonoku Jesu ni Ngai. Amen. Amen. Ngai ndagikurathime. Tuke kwi mwanake ungi aba anyitite inanda ngambi wega takagambia banini mundu wa Ngai. Turacokeria Ngai ngatho. Reke tuigue maritwa make nake ugwetagwo mwiroreri na muthikiriria witu njitagwo Maina wa Gacoka kana Brown na ngijigua makijita ndio honoku magwitaga turacokeria Ngai ngatho. Twina njamba ingi irathura mbini ni tuonaga twina mbini njeru na cingi njiru no ria mundu aciebutagia cikaruta mugambo uria turenda ndiui ni atia. Koguo ni ngwenda atugwetere na atwire na no atumire rugerie kwenda tondu tumingi tu international. Hello guys, I'm Moses, nimebarikiwa. Amen. Etago Musa na muri arathime turi hamwe nao. Twina njamba ingi nayo baria ya kugambia kanyamu gaka gatumigambo mwana kendo gitukeithie. Mwathani agocwe. Amen. Na ni njitagwo Kevin Nyaga ndi mwega na ngahonoka na tuyaba ni undu wa gitumi gia kugoca mwathani. Amen. Tukiririkanagia nyimbo cia tene tukiretaga gacenji gacio muthi ciothe bamwe. Ngai amurathime. Amen. Njamba tukitwire maritwa mako. Mwathani agocwo. Amen. Ni njitagwo Ken na ndi muhonoku nguthakagira maribe na ndenda kumukaribisha inyuothe tukigoca nyimbo cia tene nyimbo cia maithe maitu ya murathime. Amen. Turakenera Ngai twina muthuri emwe no yu Mwathani agocwo. Amen. Wandukim niguo njitagwo na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Amen. Amen.
nĩ tũrakenera tũmĩingĩ gũkũ twĩna nginya the technical bench nĩ ndĩrona na andũ mangĩ maratwĩrorera our technical bench nĩ ndĩrona mũndũ etagwo Ken, nĩ ndĩrona Jambai aba etagwo Domi Kim ya kuma kũrĩa Embu mũndũ wa base, na twĩna Asma nĩwe Eva arĩa ndĩrona nĩwe macini-inĩ cia gutamburukia maundu aya tunire tumathaka muno mwena uria nindirona Mpito, nindirona Diana wa Domi Kim na nindirona Ann. Koguo muikare mu marathime na Ngai amurathime na Gitonga nindirakuona okuria uri ndumuriganire Rich Kid ni Rich Kid Ngai agikurathime. Koguo muthikiriria tutina undu ungi biacara iria twinayo muthenya wa umuthi ni kwambarira ritwa ria Mwathani, kumutugiria, kumuinamirira na kumugosha, na no tukurie wambe uriganirwo ni maundu maria mengikorwo magikugia akiri na ufokasi na Jesu ucio agukwiriire, na niwe turenda kwambiriria guthathaiya na kugosha kana waini wa umuthi mwanake egwitwo Sam ningumuria agituingirie turikire twoyo aria manyuaga njobi njigago makiuga ati ni kamoya niyo ndiuye ithuĩ tũtĩkĩnyuaga njobi mandĩko maruga thĩinĩ ibuku rĩa Efeso 5 mũraini wa 18 atĩ tũtigatuĩke andũ makũrĩwa nĩ njobi no tũrĩagwo nĩ Roho Mũtheru. Koguo nĩ ithuĩ mũthĩ no nginya gatuoye na karĩa gegũtuoya nĩ njobi ya Roho Mũtheru na tukimuthathaiya Mwathani gaturume ka uthingu tondu nowe tucuthiriirie. Karibu sana. Asante. Popote ulipo nataka uungane nasi turenda kwira Ngai amukire igongona ria ngoro citu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. You can worship the Lord wherever you are. Share the broadcast. Comment, say how the Lord is doing in your life and what He is doing.
ndiye mwana wakuendete muno na ndurume ndurume ya igongona nihonoke ukekuera kikuira meya makwa uona menyamaro none mweke mweke musho wa igoro ona mushari ona mushari wakwa ndagetekerire kudutera moyo wa mwana ungi wendo waku wendo waku Yeah. tumenyeka kore otari amokera kira igongona ya ngoro yako Come on, worship the Lord. Todorerea meya matereie dasharirie nabiateidekire dakaera Gloria moyo wa modo geke gorona ke kona te Kona idoshiode Shadeti keigana besha na shope ya deke Gloria moyo Come on, worship God. Ayatosa ligragada da bagada. Lesha paratus kebegada. Ratos kabagada. Mwambie Bwana akapokee ibada ya moyo wako, ibada ya moyo wako, ibada ya moyo wako. Lega bagado shami bragada da. Rada da erada bagada. Oh, dakinya gwakuwe na wanyamukira nyokahe karama yomonokyo wakwa hasha Uranyenderia omo
Come on, wherever you are. Reshala bagaja bagaja gaja. Matamanio yetu ni kukaa na Bwana asiku zinazo tujia, tukakae na Bwana milele na milele. Shala bagaja, shala bragadia jabarade. Matamanio yetu ni kukaa na Bwana, kukaa na Bwana. We mwega na muthigu, we mwega na muthigu, tako inambirira ni tondo wa wirutanĩria waku. Ona wiruteri nĩguo ngahonoka, amũkĩra Jesũ, amũkĩra igongona, amũkĩra Jesũ. This is not just a broadcast, but make sure you're worshiping God. Say, we are not here to present, but we are here to minister to your soul. If you can speak in tongues, kama unaweza nena kwa dini, make sure you are praying. Kabala gadosh, rebreke beke dosh yataya, ragata badata, legete gete, sokona rados. Amukira igongona ya ngoro yakwa. Amen, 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 amen. We thank God. I know you are watching us. Make sure you are commenting. Tuire kuriori na kana ni uraradhimo. Na kama uko na request, you can request us. We will do the song maybe some other time to come. Lakini tunataka kusikia kutoka kwa ndugu yetu hapa na nditu kuradhimo muno. Amen. Ndugithie na mbere na kumutugiria Jesu mwathani gaturume kauthingu. Ndirenda tumwire ati ndigatiga kuga Jesu wewe mwendwa wakwa, na ninjui onawe ni umwendete
nĩnjũĩ nĩ ũmwĩciragia, nĩnjũĩ nĩ agwĩkĩire maũndũ manene. Kwoguo nyitanĩra hamwe nĩ ithuĩ, thiĩ na mbere na kũmũthathaiya, kũmwambararĩria ngoro yaku. Jakana mano sarabadosha repana masuka paraba. Aikoro no warie na thiomi ona ũkũu mũciĩ, hingũra kanua gaku tu. Zakaparabadosha nanamana yena mano saraba. Tarora ũrĩa tũkwendete Mwathani. Maandĩko maugaga tarora-inĩ wendo ũtariĩ atĩa, ũyũ Mwathani atwendete naguo, atĩ nĩ twatuĩkire ciana cia Ngai, na nĩkĩo tũramũthathaiya ũmũthĩ tũkĩmũgocaga. Yena mano saparabadosha nene. Mwathani tiga nĩwe tũngĩrĩha, tiga nĩ wendo ũyũ waku Mwathani tũngĩrĩha. Tũngĩka atĩa Mwathani o tiga tũkwendire, o tiga tũkwendire. Kazona masulabalosha ikena mano sarabarara yemana mano sarabalosha rebere. Hingũra kanua gaku mũthathaiya mũtũgĩrie. Kazure besana na mano sharabara yemano sarabalosha yekepereberebe. Ndũkĩmwende ndagĩkorwo ĩmwe tu, ndũkĩmwende nĩ ũndũ wa wendo wake, nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Akũrutĩte kũraya agagũkinyithia hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mange ona te mbeca, mange ona tiguo me matongu, nĩ gũtugwo nĩ Mwathani tu na wendo wake. Sekeprana masura besha riprane megende busha na no sanana ena mano sanana diga tiga kuga Jesu we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe ndiye ndingĩrira, nĩ ũnjĩkĩire maũndũ mega na manene, nĩ ũhotete ngoro yakwa, nĩ ũgegetie ngoro yakwa. Tiga kuga Jesu we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe ndiye ndingĩrira, nĩ ũnjĩkĩire maũndũ mega na manene, nĩ ũhotete ngoro yakwa, na nĩkĩo niĩ nguga niĩ ngũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ngũkwambararia rũcinĩ, wĩyũ warĩa gĩtuamba, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, ũhotete gũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya, wĩyũ warĩa gĩtuamba, gũkwambararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, ũgegetie ngoro yakwa, ũhotete ngoro yakwa, gũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya, wĩyũ warĩa gĩtuamba, gũkwambararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, ũhotete ngoro yakwa. Yena mano salabalo saneme sando. Thank you Jesu, nĩ wega mũthamaki wa thayũ.
gĩconoko ũkĩumbariri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro wanduthũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ ũkĩnjaũra gĩconoko ũkĩumbariri Yesu ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ũkwambararia mũthenya ihũa rĩgĩtuamba ũkwambararia bũrũri wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ũkwambararia mũthenya ihũa rĩgĩtuamba Bũrũri wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa Gũkwambararia Jesũ ngoro ĩno yakwa ĩrĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrutĩire gũkwambararia Jesũ na ngĩgũtĩaga mũno Jesũ ngĩkwĩinamagĩrĩra Jesũ ngũi ngĩkwĩnyihagĩria gatũrũme ingĩhota gũtarĩria ũriku wa wendo waku ingĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku no hote gũtarĩria wĩhokeku waku ũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ingĩhota gũtarĩria ũriku wa wendo waku ingĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku ingĩhota gũtarĩria wĩhokeku waku ũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ũkwambararia rũcinĩ ndokĩra Jesũ rũcinĩ ndokĩra ngwambararia ihũa rĩgĩtuamba ona waine wakinya Jesũ gĩkũinagĩra nyĩmbo cia thaburi Jesũ gĩkũinagĩra nyĩmbo njega getie ngoro yakwa ũkwambararia rũcinĩ ũkwambararia mũthenya ihũa rĩgĩtuamba ũkwambararia waine bũrũri wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ndĩrenda tũcokere hau harero atĩ ndingĩhota gũtarĩria wendo waku ndingĩhota gũtarĩria ũrikeru wa tha ciaku Jesũ
Uhote gũtũũria mũigana wa tha ciaku. Mũiga tũrũme ndũkĩamũkĩre riri, ndũkĩamũkĩre ũgooci, ndũkĩamũkĩre riri. Ndingĩhota gũtarĩria ũriku wa wendo waku, ndingĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku, kana hote gũtarĩria wĩhokeku waku. Nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa, ndingĩhota gũtarĩria ũriku wa wendo waku, ndingĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku, kana hote gũtarĩria wĩhokeku waku. Nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa, gũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya, igũa rĩa gĩtuamba, gũkwambararia mũthenya, mũrũthi wa Juda, nĩũgegete ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa, gũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya, igũa rĩa gĩtuamba, gũkwambararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, nĩũhotete ngoro yakwa, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete mwĩre, nĩũhotete ngoro yakwa, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete mwĩre, nĩũhotete ngoro yakwa, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete mwĩre, nĩũhotete ngoro yakwa, nĩũgegetie ngoro yakwa. Ndiũĩ kana kũrĩ mawĩko Mwathani aneka ngoro-inĩ yaku agakũgegia, mangĩ ahonoketie kuma kũrĩ kanua ga gĩkuũ, mangĩ akamathara mwaki-inĩ, mangĩ akameheria njĩra-inĩ cirĩ na ũgwati, mangĩ akamanyitĩrĩra. Nĩtũramũgoca mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũramũtũgĩria, nowe wiki agĩrĩirwo kũgocwo. Maandĩko maugaga akumagio nĩ araika na akakumio nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo na athuri arĩa 24. Ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ ĩno nĩtũranyitanĩra na araika acio me matu-inĩ na ciũmbe cia matu-inĩ kũmwĩra arogathwo na aroambarario. Tũtikĩmũkenere, tũmũbũrĩre rũbĩ nĩ tondũ nĩ mwega. Haleluya. Kwĩ rwĩmbo rũraithimaga ngoro yakwa mũno rwĩtagwo atĩ mũthigari ũrĩa mwega, na nĩ tondũ tũrĩ thigari cia Jehova no nginya tũrũe mbara, twĩ thĩinĩ wa mbara no nginya tũmĩrũe na tũtoranie. Ndũrĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũtiganĩria mũthikĩrĩria. Wĩ mũthigari mwega, wĩ mũthigari ũrĩ ita-inĩ na no nginya ũtoranie mbara ĩno. Mũini ũcio nĩ wa tene na nĩ akoragwo akĩrathima ngoro citũ mũno atĩ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa arũagĩra ũthamaki kũna nduma kana kũna ũtheri. Ũcio nĩwe abeagwo thũmbĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ twĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra ũthamaki ũyũ wa Mwathani tũrĩ ta thigari ciake. Na koguo ndĩrenda tunyitanĩre tuine kana twĩkĩre ngoro citũ hinya
ririkana nĩ tũrĩ ina nyĩmbo cietagwo nĩ andũ matene cia kũguna maroho, na koguo nĩ winda tũrenda kũguna maroho maku kana kwaraũra roho waku nĩgetha ndũgakue ngoro. Daudi akĩra ciana cia Isiraeli atĩ mũtigakinye bandũ morwo nĩ hinya nĩ tondũ wa Mũfilisti ũyũ atemũru. Koguo one ikĩro icio ũrabĩtũkĩra iraringanithio nĩ maandĩko na Mũfilisti atemũgimaru, na koguo ndena ũmĩrĩru, ndena hinya, ndena ũhoti wa gũgũtũria. Koguo ndenda tũine rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũthigari ũrĩa mwega, nĩ ũrĩa arũagĩra ũthamaki wa igũrũ ũtukũ na mũthenya. Amen. Na no nyende okene biũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩ woeagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩ woeagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩ woeagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Yesu. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya ũhui wa coro, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya ũhui wa coro, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Kuhotana mugambo wa coro nĩũkauorĩra-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjocerio thĩinĩ wa Jehova. Twarĩkia kũhotana mugambo wa coro nĩũkauorĩra-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjocerio thĩinĩ wa Jehova. Nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikathĩra na kĩeha. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno,
ikarĩra na kĩeha. Ndũgĩkĩra karũhĩ hanini nĩ ũndũ wa Mwathani. Jesu nĩtũkwendete. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ ciothe ciothe ikarĩra na kĩeha. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ ciothe ciothe ikarĩra na kĩeha. nĩagatwĩte ithuĩ atheru nĩguo tũhurũke, namo maithori maitũ matuĩke gĩkeno. Eni, hai. Ũgoca wa atheru. Wĩmenyerere ndũgakorwo aba. Nao arĩa marutire mawĩra matũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na itwĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. nao arĩa marutire Mawĩra matũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na itwĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Hallelujah. Yesu, Yesu nĩtwakũgoca. Wĩnjerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Wĩnjerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Oi Jesu. Reke tũcokere manini we. Twĩririkanie tũrĩ thigari cia Jehova. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩ waheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. thigari cia Jehova. Ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya, mũhui wa coro arũgamĩte raini nginya tũhotane. Ndũkinyũkie ũguo tuta mũndũ arahũrana bara. No nginya tũhotane, no nginya ũhotane mũthikĩrĩria. Twarĩkia kũhotana Mũgambo wa coro nĩũkahuhwo nĩ raini na ciothe na igũrũ, nĩigakũnjwo cieherio thĩinĩ wa Jehova. nao arĩa marutire Mawĩra matũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na itwĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. nao arĩa marutire Mawĩra matũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na itwĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
tire maithori tukainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Aya ũnyitanithie na kĩbungo gĩkĩ kĩmwe kĩa rwĩmbo rũngĩ rĩngĩ tũkĩina mahinda macio mangĩ rũrakiuga atĩrĩrĩ, kũria nĩ gũgaciarwo eira ehokeku, mũmbũrage Mwathani matarĩ na guoya, mamenya gũkũ thĩ ĩno ti kwao. Kũria nĩ gũgaciarwo eira ehokeku, mũmbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩageni gũkũ thĩ. Kũria nĩ gũgaciarwo eira ehokeku, mũmbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩageni ya mwisho. Kũria nĩ gũgaciarwo eira ehokeku, mũmbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩageni gũkũ thĩ. Kũria nĩ gũgaciarwo eira ehokeku, mũmbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩageni gũkũ thĩ. Amen. Mũndũ wa gacoka tũgĩtũtware kuo. Turenda kũina rwĩmbo rwĩho rwĩtagwo harĩwe, na nĩho hena mwĩhoko. Ĩni hau nĩho hakorwo na mwĩhoko, kamũtu ka ngima nĩ gathiraga, ĩni kana mũiko kaunĩka. No harĩwe hena mwĩhoko, na mwĩhoko ũcio ndũthiraga na ndunĩkaga, nĩ wa tene na tene. Ndũkĩreke tũigue coro ĩyo, tũigue ngoro citũ ciaigua wega na njuĩrĩ ikĩrũgame, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani. Nĩwe wĩ hau ũrĩ, ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, gũtitagwo kumagwo. Ĩni harĩ magũrũ ma Jesu rĩ, nĩ wakorwo na ũhurũko, ũrĩo na ũnyuo. Gĩtũtwaro ku. Tiga jeteketie nikona wega wa Ngai, bũrũri warĩa me muoyo nĩingĩakuire ngoro tene. Tiga jeteketie nikona wega wa Ngai, bũrũri warĩa me muoyo nĩingĩakuire ngoro tene. Tiga jeteketie nĩngĩonera wa Ngai, bũrũri warĩa me muoyo nĩingĩakuire ngoro tene. Tiga jeteketie nikona wega wa Ngai, bũrũri warĩa me muoyo. Nayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko. Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe Ngai, harĩwe hena mwĩhoko. Kũiga mwĩhoko harĩwe gũtũmaga menye wega atĩ ũndũ mwega nĩ ũgwĩkĩka. Kaba ngoro ĩna mwĩhoko, kũiga mwĩhoko harĩwe
kumenya ati hariwe Ngai hariwe ena mwihoko ngoro yakwa igakena ni kumenya ati hariwe ena mwihoko ngoro yakwa igakena ni kumenya ati tukimalizia tu unasema horera horera hare Jesu horera horera hare Jesu horera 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 hare Jesu. Tunapomalizia tu unasema tu hapo ndo unatulia. Horera, horera, hare Jesu. Horera, horera, hare Jesu. Amen. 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 Muthikiriria witu mwiboka ni wa rathimo. No nyende twambe tuthome comments tuigue uria uratwira aria maranirie ni ithui kubitukira social handles ici tukana social platforms twi kuria Facebook twi YouTube na ni mugu twirораgira koguo no nyende kuoya ndagika imwe kana igiri nigetha tutwike makuthoma comments kana uria muragitwira mwi kuu thutha wa gutwirorera na ndina kirigiriro ati ni mwarathimo muthenya wa umuthi. Rita riu ringi ni njui ni tugukorwo tukiina turwimbo twega twa gukurathimithia ngoro twa gukwambararia takaria akiinito misaga kuona Jesu ndimugoce gakena ndambona mwathani ndambona ndimutunga ndimuhimpirie misaga
ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio ũkinye ndamuona Kenaga nĩmbicaga kuona Mwathani Jesũ ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio ũkinye ndamuona Jesũ nĩngakenaga nĩmbicaga kuona Jesũ ndĩmũgoce ngakenaga kuona Mwathani ndamuona ndamuona ndĩmũhe nĩmbicaga kuona Jesũ ndĩmũgoce niĩ ngakenaga kuona Mwathani ndamuona ndamũtũma ndĩmũhe Amen. Amen. As the praise tuko live pale Facebook na naona the audience wako wanasema horera hari Jesu. Demand solutions, you know, anasema much welcome, you know. Okay, right. Wacha tuangalie watu hapa vile wanasema. Thank you for watching. You are a blessing to us in Jesus name. Amen. Hizi vitu wakati mwingine ukwama, but all is well. Yeah. We've seen your comments. Ni kama imekataa kuonyesha hapa, but we want to appreciate you. We want to thank you for joining us. You are a blessing to us. Without you hatungekuwa live. Kwa hivyo umetutia moyo kwa njia moja au nyingine na tumefurahia sana. Wow. Amen. Let us see. Tamaka nindirona mari ainge piu guku YouTube, Wow. Facebook. Mahana Mogagasha. Wow. Ndio hawa sasa wamepatikana. Linet Mogo anasema wow, powerful. Amen. Bernard Kiari anasema wonderful. The audience misaga kuona Jesu abaino ukamwona muthenya umwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shaniz Ben anasema I'm blessed. Kuna wengine hapa wanasema you know, Denfrak Media Services, right? Hii pia ni kitu mzuri watu wajue. You can also follow the page, you know. Anasema wanafanya kazi hii ya kueneza ama kufanya nini? Kucover. Yeah, you know, kucover. Coverage za media. Yes, coverage, live coverages. They are doing so in Jesus' name, and they are doing nice work. Psalmist Kevin, I'm so blessed. Amen. Philip Moremi, my evening is just cool in the presence. Wow. You know, Dominic Ortiz, nice one. Calbert Njero, yes. Hapa tuko na hata serikali huku. Mundu ucio ni waturerete na ni tukimutite muno baba witu. Ngai akurathime muno urokuri uri matu-ini ni ukamiona no giikara giti kiria gikubiririe na kia Daudi ni tondu ngoro yaku ni kimwendete. Thank you muno ithe witu. Amen and amen. Amen. Anasema sing the song times 14. Times 14. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Na mange guku mwena uyu maroiga tubure ni ithe witu Honorable Calbert Njero aratwira tuchape tanks kapoza katanda baria soka zazaya ngoma ciria cirareketie matumbi ni ikareta twana twao tukomererie kuu kwao matuike mathayo umuthi ni njui cikurara na ng'aragu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Negu. Alright, ngona Kezia Keindega ekure mwena wa Embu arauga hallelujah. Ni uhotete ngoro yakwa Jesu akiona citũ nĩ mbote niwe na nĩtũkagoca Ngai nĩ ũndũ ũcio. Elias Kariuki uye Machakos koguo andũ me ng'ongo na ng'ongo
nyanja na nyanja niguo ni kumarona na sawi mwenye anaongoza hiki kikundi anaitwa Kevin. So if you're there, you've not subscribed to our YouTube channel, you know, okay, we want to become a big family and we need your support. So go there, touch that dial, subscribe, and that bell, notification bell, so that each and every time tuko na kitu kama hii, you are notified that we are here, and it will be a blessing to you. In Jesus name. Kamara, what can you say now? Niyo ndengiuga andu marakirathimo muno ni turona ni mingi muno ona tutengikibota kuthoma cianyu inyuothe no ni turona mugitwendete. Dominic Thiongo nirakuona ruga grace upon grace ni turagicokia ngatho. Mwanake uyu ni arathie kubikania tondu anake no mabikanagia na njira ira yagireire no thoni wake ni wa Jumamosi ino njoku na ndomi ungikiona kwagireire no ugitwite tuvure karwimbo wau ni tondu wa mwathani kwina kiaruga femina ni ndirakuona uruga vile na mbarikiwa huku ugacoka gakania kanyamu karia gakiririmbi na mwathani agikurathime muno ni turona muringi guku ngai amurathime na kaundu karia ungigitwika kega muno ni gugishare page ino uraiki twetago as praise live. We are live on YouTube, live on Facebook, na ni turagicokia ngatho muno. Tutikire na maundu maingi tungikithie na mbere no tuthome comments ya nyungi nyago tuke tuthio na mbere na kuthoma no twitikiria itukinyie bautu ni tondu ni turakigerua tondata twa students itha ni njui aciari mukina wifi no anake manini ni turakimwigirwa tha kwabotekekana uingirire mitambo-ini kana ukire guku watukora tumambiririo no nyende tucokere o ndagika imwe twigwete maritwa ona ngiambagiriria na chef we bari atago Mike kwina andu meguku maratwirorera uthio kwa uthio na nindirona Mr Kevin ino ni ritwika platform ati turi performaga andu meguku acio mangi makionaga ma TV-ini acio mangi me murima na twire America nikuo tukite mwokire guku mugituretera ndumiriri riu turamicokia na kuu tukite no kuo turebariria koguo no nyende twoe ndagika ingi imwe twigwete maritwa meitu tucoke tugikinyie hau ni tondu wa rita riuku tugitigerie njau agikuyu niguo maugaga tutigerie tutigerie njau koguo aria ringi tutakiri twacemania kana aria maranyona rita ria mbere niyo njitago Macharia Patrick riu nirio ritwa riakwa ngindumira mbeca M-Pesa-ini nirio riumaga na ndikimubonoku ni nyendete mwathani witu nikirinyaga nikio ruga nikio rigwa ndi na abana baria bangi ni tondu wa mwathani na ndikimubikania mutumia wakwa ni uyu aba murona aba ni ekumukeithia kimwire maritwa make na uguo niguo kwagiriire. So karibu sana. Bwana sifiwe. Naitwa Anne, nimeokoka. Amen. Na niĩ njĩtagwo Mundia Samuel na we mundu wauga tuthome comment yake na ni wega agitiwe ndu na buthira bando ciake ukorwo bau auga someni yangu mko moto. So we bless you. Amen. Thank you. Ni kigitagwo Maina wa Gacoka kana Brown ha hothe ni ndiramahe utheri-ini uria njerohete turagicokeria Ngai ngatho. We wona ndi muirore menya niko ndi muhutu ndi muhutu ngoragwo ndi muiro na ona niyo nyumite kuria kianda kiria kuria kwa mburi cirari bari irarira na ni turakatha Ngai muno mwathani aku mwena agocwe katuve uria ungi ndikanine mavinda. Hello there Moses, barikiwe. Asante sana Mose. Mose is a man of less words and more actions. I hope mnasikia. So tumeshukuru sana kwa wenye wametufuata leo. We will always be there every Monday. Kwa unatu expect na nituliokaga. Mwathani amurathime njitagwo Kevin Nyaga. Na ninawakaribisha sana. God bless you. Mwathani agocwo njitagwo Ken guthakagira marebe Ngai amurathime. Amen. Na niĩ njĩtagwo Wando Kim, Wando wa Kimani nĩguo njĩtagwo. Ngai
share muthi na mbere na gu subscribe na Ngai nĩ akũmũrathima. Every Monday tũrĩkoragwo haha na Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ ithuothe. Amen. Nĩ ũgũgĩtwĩkĩtĩkĩria mũtwĩroreri tũkinyie hau. Ndĩrona andũ nĩ mambĩrĩria gũtũma request. Kwanja ũyũ arauga tũcokere rwĩmbo tũtekwinĩte. Dennis Irungu ngwĩciria nĩkuo rũrĩina ngoro-inĩ yake rũrũ rũretwo atĩ rĩrĩa Jehova agetana. Rĩrĩa Jehova agetana neba kubĩ gwĩtana, reke itwĩbarĩrie Jesũ nĩ aroka. Koguo nĩ mũgũtwĩtĩkĩria tũkinyie bau. Kwa wale hawasikii ama waelewi hii lugha yetu ya Kikuyu, sisi tunaitwa Azi Praise Band. Tunaibanga nyimbo za Kikuyu na tutakuwa kwa hii platform every Monday kutoka exactly saa 2 za usiku. Kwa hivyo mbarikiwe mkitusikiza, hata kama uelewi lugha, roho yako inashika kila kitu. Na kwa hivyo tuko na furaha kwa sababu ya kututazama na asante kwa wakati wako. Riwe onginya ibinda ringi tungikiuga ati atiga tumwire Mwathani aroikara hamwe na inywe na Mwathani akimurathime. Tutikiuge wega ni tondu ni tukiboete na tukiina na tukarathimithia ngoro cianyu. Tuge twithuothe hamwe tugitikanĩgiria naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ hingo ciothe tene na tene.